Tunawakaribisha kwa Kikuyu service. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu ameweza kutusaidia, ameweza kutuwezesha kwa yote. Kwa hivyo kwa wakati huu tutaendelea kutazamia na kuona kwamba yote inawezekana. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ya kwamba Mungu uonekane kwa kila njia, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tunapoanza hii service, utubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukwambĩrĩria service itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo 323 ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma, ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũgũithia kĩeha tĩĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku o ta gĩgũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩmaũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Mwathani nĩ ũmbũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhoya ibuku ritũ rĩa mahoya rĩrĩa ikũrũ thara, karatathi ka mbere. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu, mũcokere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara, na naiyũirwo nĩ ũtugi, nake nĩeriraga aiguithania ũũru. Karatathi ga kerĩ, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai, nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũkamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie,
na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, ona inyuĩ mũrĩ kũu mũciĩ, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatũrũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩu Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani Yesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria ndatige waganu wake na atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheanire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciere andũ ake arĩa meherete na mũkĩrwo mehia mao. Amwe nĩwe ũkiragĩra na akĩĩhĩria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metegagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na tũhere wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matikaire itũge magĩrĩru na metheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũgena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Twĩyũmbũthe irio citũ cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani tumũraino mũcitũ, Ngai hiwa gũtũhonokia. Tũgũthiĩ page 49. Page nĩ mũramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Easter wa kũriũka. Page 49, mũthenya wa kũriũka hau. Tũgũthoma icunjĩ cigana ona hau, tũcoke tũthiĩ na mbere. Bathaka itũ nĩ ĩrĩkĩtie gũthĩnjwo ya igongona, nayo nĩyo Kristo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrĩei gĩathĩ, na tũtige gũkĩrĩa na ndawa ĩrĩa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya tene, kana na ĩrĩa ya waganu na ya ũũru, no makĩria nĩ tũkĩrĩei na mũgate ũrĩa ũtekĩrĩtwo ndawa ya kũimbia wa ma na wa ti-itherũ. Kristo nĩ ariũkĩte akoima kũrĩ akuũ, agatuĩka maciaro ma mbere ma arĩa makomete. Nĩ ũndũ kuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gĩkuũ gĩũke, o ũguo no taguo nĩ Mũnyatatu akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene wothe. Nĩ akoima kũu kwa ciira memuona na makuĩte, na ningĩ ĩtigĩtie Roho Mũtheru na kanitha mũtheru wa thĩ yothe, na gũiguana wa andũ arĩa atheru, na kũherwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo motagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara nawe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya.
nĩ mũthenya mũnene mwamũre gaitũhoe. Kristo nĩ mũriũku, nĩ ariũkĩte kũna. Haleluya, nĩ atoretie mĩnyororo ya gĩkuũ na ya kwa ngoma. Nĩ ariũkĩte na riri, na rĩu atũire muoyo agĩthamakaga tene na tene. Nĩ ũndũ wa gũkua na kũriũka gwake nĩ tũgĩte na ũma wa ũtũũro wa tene na tene. Tũteithie Mwathani tũkuage kũrĩ mehia o mũthenya, nĩgetha tũtũũrage nawe hingo ciothe gĩkeno-inĩ kĩu kĩa ũcio mũriũku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Mahinda maya nĩ tũkũhoya Ngai atũhe thayũ. Karatathi namba 11. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ wongĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ. Take arĩa mahetwo wathani nĩwe, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe na mahinda mothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, ona ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa abathiri a kanitha, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra abishopu aitũ, Archbishop witũ Bishop Charles Muturi, ona mũtungatĩri witũ mũtungatĩri Reverend Tino, na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithie na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Ihinda rĩrĩ nĩtũgwĩta praise and worship, moke matũtwarithie na nyĩmbo cigana ona, na macoke magĩe na rwĩmbo rũmwe rwa mahoya, na twarĩkia ũguo tũrie Joshua a conclude chapter ĩyo ũrĩa Mwathani ekũmũteithia, na no tũgũkena tũgoce Mwathani. Rũgamai. Haleluya. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, tũgĩthathaiya na kũgoca Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa ekĩte. Haleluya. Yes, o ũrĩa tũrauga nĩ celebration. We are celebrating today nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesu Kristo, na nĩ ũndũ wa sacrifice yake ĩrĩa atwĩkĩire mũtharaba-inĩ. Koguo na wĩ kũu mũciĩ, just join us na tũkĩgoca Mwathani hamwe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania. Tũire Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania. We munene, we munene, we munene we magegania. We munene, we munene, we munene we magegania. Waparario, waparario, waparario we magegania. Waparario, waparario, waparario
nario we wamaye we monene we monene we wamaye hania we monene we monene we wamaye toma para yegai wagai shode toma para toma para yegai wagai shode toma para tora koine agai wagai shode tora koine omode tora koine agai wagai shode tora koine wewe monene kai wagai shode wewe monene wewe monene kai wagai shode wewe monene twakobararia kai wagai shode twakobararia namagai twakobararia kai wagai shode twakobararia Twagodadaya gai wagai shode Twagodadaya Twagodadaya gai wagai shode Twagodadaya Tupigie Yesu makofi. Hallelujah. Murata otahana tariaki Jesu mlerio nitwariake nowe moto ate chidaro twena murata otahana tariaki Jesu mlerio nitwariake nowe moto Tokaizana gioreu Yeivya mudu Umwene umadete Mwema kana iyo Yeivya shoke Umwene umadete Mwema kana iyo Jehova mwadhani kumokea beleria Dole watigane yetukachoshaku Umaita erana utani moige Kumana washira washakerera Jehova mwadhani kumokea beleria Dole watigane yetukachoshaku Umaita erana utani moige Kumana washira washakerera Kumana washira washakerera Uteya tukatosha kushemara Utaboroke chema koyororia Kumona washira ushokerera Unemenyati orewe hinya moige Eksa wo Jehova unene waita Aya etongore ye mati watabo Kumona washira ushokerera Shokerera Uteya tukatasha kushemara Utaboro ketiama koyororia Kumona washira ushokerera Kumona washira ushokerera Uteya tukatasha kushemara Utaboro ketiama koyororia Kumona washira ushokera Ogwo niguo twauga muthenya wa umuthi ati indeed God ngumona ugoci irogucokerera nitwakwambararia rucini rwa umuthi muthamaki munene nyamu gutiri ngai uhana tawe ni wega Jehova ni tondu wa muthenya uyu mwathani as we celebrate the resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ niturakena ngai na ngoro citu ikaihurwo ni hinya na ikaihurwo ni gikeno mwathani ni kumenya ati mwathani witu ni ariukite so we bless you Lord
We appreciate you, God. Dashakwitire mehaka kona mode torio moyo hinya wage shokage aku nego toki nyatia tidero ne moto hinya amokera gado shito neveketa magania dike hota otareria dike hota otareria dike hota otareria neveketa magania dike hota otareria neveketa magania yadiyane ugatorora morori wa Israeli dewa hetone toro twagokai yoretoigwa oe tuikoroera amokera gado shito neveketa magania dike hota otareria dike hota otareria dike hota otareria neveketa magania dike hota otareria neveketa Nyoto hanta neira moathi sidero tore atoria Oshito na maike amokera gado shito neveketa magania dike hota otareria dike hota otareria dike hota otareria neveketa magania dike hota otareria. Mwathani muthenya wa Juma no aturirikanirie Mwathani ati ni turiheirwo mehia maitu mutharabaini ni tugucokia ngatho Mwathani tondu we nduri hindu tutiganagiria na tukoiga ni wega ni tondu ni ruo runene mana minyamaro turirikanaga wagereire Mwathani no rere kuririkana kuu Mwathani rira tukuririkana tukaigua guoya na tukaigua kieha Mwathani na ithuĩ tuhe ũhoro wa gwĩtigĩra mehia Mwathani
nĩ tondũ mehia namo magatũma tũranwo nawe mũciĩ wa igũrũ Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa kũriũka gwaku Mwathani, ũrĩa tũririkanaga na gĩkeno kĩingĩ Mwathani tũrĩ akristiano a thĩ yothe, na makĩria kristiano a St John's Mwathani. Tũkaririkana atĩ wakuire nĩ ũndũ witũ Mwathani, ona ũkĩambwo mũtharaba-inĩ Mwathani, na warĩkia kũriũka ũhonokio ũkĩoneka Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũhonokio woimire Mwathani. Twarĩ andũ a kũũra Mwathani, tũtiarĩ andũ marĩ na kĩene Mwathani, tũtiarĩ andũ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani, no nĩ tondũ wa thakame waitirwo mũtharaba-inĩ, warĩkia kũriũka na ũkiuma kũrĩ akuo Mwathani, nĩ watuonirie atĩ rĩrĩa maũndũ mothe magathira, kiugo gĩaku no kĩo gĩkarũgama Mwathani. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũthingithĩtio ta kanitha Mwathani, ngoma agakorwo atĩ nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro cia andũ, ona atongoria Mwathani, na marora maũndũ marĩa mothe marahatĩrĩria bũrũri, makona atĩ kanitha nĩ ĩmwe ya gũkorwo ĩkĩhatĩrĩria bũrũri. Ĩndĩ ithuĩ nĩ tũregete Mwathani, tondũ we nĩ watũhete kĩũngano gĩkĩ Mwathani, ona ciũngano iria ingĩrĩ gũkũ Mwathani, nĩguo tũkahoyaga na tũgacokia ngatho. Na nĩ tũkũhoya atĩ Mwathani ihinda rĩrĩ, ngoma nĩ arũmĩte kĩni kũhunjĩria andũ atĩ matigane na kanitha, marũmĩrĩre maũndũ mangĩ Mwathani. Ĩndĩ tũkũrũgama tũrĩ ta akristiano tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha Mwathani atĩ ihinda rĩrĩ Mwathani ũriũkie ngoro citũ, ihinda rĩrĩ ũtũiyũrĩrĩrie Mwathani, nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa marigĩrĩrio Mwathani. Maũndũ marĩa mothe tũrona matigũthira Mwathani, tũterũgama wega thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani, na nĩ twĩkĩte atĩ ithuĩ ndungata ciaku arĩa wamũrĩte Mwathani nĩ ũgũtũgitĩra kuma kwĩ mũrimũ wa korona, ona acirika othe nĩ ũkũmagitĩra, ona bũrũri witũ nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ngatho, na ithuothe hamwe na mũtungatĩri witũ nĩ ũgũtũgitĩra, ona atungatĩri othe a diocese ĩno Mwathani, ona andũ arĩa othe matungataga, ona gwata mũbicobu witũ Mwathani agĩtũtongoria, atĩ ithuĩ nĩ ũgũtũgitĩra Mwathani, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmĩte tũhunjie kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũmĩte tũheane ũhoro ũrĩa mwega. Koguo ndũkũreka tũthekererwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ, ndũkũreka matũcambie Mwathani, ndũkũreka magĩe na mĩrimũ moige maruta kanitha-inĩ, na ndũkũreka makome me kũu mĩciĩ Mwathani. Nĩ ũkwarahũra ngoro ciao mahote gũkũhoya, mahote gũgũcokeria ngatho na gũgũthaitha, nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao na ya ciana ciao. Cũthĩrĩria ũitĩki wa thakame ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ Mwathani, cũthĩrĩria ũnyui wa njohi Mwathani, cũthĩrĩria ũnyui wa ndawa ingĩ njũru cia gwĩthũkia, iria ngoma areheire yuthi Mwathani, iria ngoma arehete agaita bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Ici andũ matirerwo matige gwĩthũkia nacio, no nĩ marerwo matige gũka kanitha-inĩ Mwathani. Nĩ tũgũkũhoya ũtwarĩre na kĩmũrĩ gĩaku gĩa tha, ũtũmũrĩkĩre njĩra Mwathani, nĩ tondũ tũtururĩte ta mbũri ciũrĩte Mwathani. Tũteithio na ihinda rĩrĩ rĩa Easter Mwathani, tumenye atĩ to kũrĩa na kũnyua Mwathani, ona kana kwĩhumba, nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ magathira. Ĩndĩ tũcarie ũthamaki wa igũrũ, na macio mangĩ mothe woigire nĩ ũgatũhe. Rĩu Mwathani, ona rĩrĩa tũkũigua kiugo gĩaku Mwathani, ũke ũtũrathime. Rĩrĩa mũtungatĩri ũtũhe kiugo gĩaku, ũmũhũthĩre o ta kĩndũ gĩaku kĩa goro, na nĩguo ndũmĩrĩri ĩrĩa kwenda ĩkinyĩre akristiano aku Mwathani, ona matikaigue language barrier kana mone ũndũ wothe ũngĩmahĩnga, ĩndĩ mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri o ta ũrĩa we ũkwenda tũigue. Na ithuĩ Mwathani tume haha tũrathimĩtwo, na harĩa Mwathani ũgũtũteithia Mwathani, o toguo twĩrwo nĩ mũtungatĩri atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha, harĩa hothe tũrĩ tũikare ta kiugo gĩaku, nĩguo tũkahunjia na mĩtũrĩre itũ, na nĩguo na arĩa manyihanyihirwo nĩ hinya ihinda rĩrĩ rĩa korona mahote gwĩtĩkia atĩ Ngai no arathamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ ake, na nĩguo macoke gũgwĩtĩkia Mwathani. Na Mwathani, he ihoya rĩmwe ngũkũhoya atĩ thĩinĩ wa kanitha wa St John gũtirĩ ngoro ona ũmwe ĩkora nĩ ũndũ wa korona, ona gũtirĩ mũndũ ũtagacoka kanitha rĩrĩa ikahingũrwo, ona gũtirĩ mũndũ ũkũgĩa na guoya wa gũthiaga nyũmba-inĩ yaku, ona gũtirĩ mũndũ ũkũgĩa na guoya wa kũhoya, nĩ tondũ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ twĩtĩkĩrĩtio. Koguo nĩ tũgũkũhoya Mwathani atĩ andũ othe a St John na makĩria itũũra rĩrĩ ritũ Mwathani, atĩ nĩ ũgũtũrũgamĩria na roho wa ikuũ, atĩ rĩrĩa tũgacoka hamwe nĩ tũgakuona na tuone guoko gwaku tũrĩ ta bamĩrĩ ya St John, atĩ tũtigũcoka gũthika andũ nĩ tondũ wa korona kana mĩrimũ ĩngĩ Mwathani. Ĩndĩ nĩ ũgũtũrũgamĩria ikuũ, ona yuthi arĩa moreire maũndũ-inĩ moru ma kũmaikia gĩkuũ-inĩ Mwathani, nĩ ũkũmaruta maũndũ-inĩ macio Mwathani. Na ithuĩ tũta bamĩrĩ ya St John nĩ ũgũtũteithia kũrũgama na kanitha waku, ona kũrũgama na mũtungatĩri witũ rĩrĩa tũkumagaria ndũmĩrĩri yaku, ona ta Pastor Kim Mwathani, nĩ ndamaririkana othe Mwathani, arĩa marĩ haha na arĩa marĩ mĩciĩ. Reke tũgũthaitha na tũgũturĩrie na tũkũhoe na manati itherũ, na nĩguo twĩgwatĩre igai rĩa muoyo ũcio ũtagathira. Reke gĩkeno kĩa ũhonokio gĩcanjamũke thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Teithania nao Mwathani, marathime, rathima Teacher Grace, rathima Leader Ken, rathima Gwata Waciko Mwathani, ũrĩa wĩrutagĩra nginya na seniors, ona rĩu ahurũkĩte gwake Mwathani, ona mũrathima na bamĩrĩ yake, ona Gwata kũmagitĩra, nĩ tondũ acio nĩo marehaga injiri yaku ĩkaiguĩka. Na rĩu Mwathani twakũhana macio, nĩ tũĩ nĩ maingĩ mũno tũngĩkũria,
no mothe ugaga ni umoi mwathani we nĩwe kĩambĩrĩrio na nĩwe kĩrĩkĩro tũhoya macio mothe nĩ ithe rĩu wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhona twacokia ngatho amen. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithomo kuma ibuku-inĩ rĩa Mariko mũrango wa 16 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 8. Ithomo tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko mũrango wa 16 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 8. Rekei tũthome. Nayo thabatũ yathira, Mariamu Magidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu onake Salome makĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo magathiĩ mamũhake. Ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o rũcinĩ tene magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha, na nĩmoranagia atĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragariria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu? Na matira maitho makĩona atĩ ihiga nĩ rĩagaragarĩtio rĩgathengio, amu rĩarĩ inene mũno. Na matonya mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ mwena wa ũrĩo ehumbĩte nguo njerũ, magĩkĩgega. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũgega, ti Jesũ mũracaria, ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ, nĩ ariũkĩte, ndarĩ haha, onei handũ harĩa maramũigĩte. No gĩthiĩni mũkere arutwo ake ona Petero atĩrĩ, nĩ agũthiĩ mbere yanyu Galili, nĩkuo mũkamuona o ũrĩa amwĩrĩire. Mũhari wa 8. Nao makiuma mbĩrĩra-inĩ makĩũra, tondũ nĩ magwatĩtwo nĩ kũinaina ona kũmaka, na matigana kwarĩria mũndũ tondũ nĩ metigĩrĩte. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Happy Easter kwa nyinyi wote ambayo kwa wakati huu Mungu ametusaidia ya kwamba hata tukiwa nyumbani tunakaa kupumzika, kuwa na hii wakati ambayo ni wakati mgumu sana, but also Mungu ametupatia neema yake ili ndiposa tuweze I don't know, sijui vile ninaweza iweka, lakini tutafanya nini wakati huu tungekuwa na baptism. Naweza kumbuka last year wakati ambapo tulikuwa na baptism, tulikuwa na watoto wengi, watu wazima na godparents. Kwa hivyo kanisa ingekuwa imejaa, but also kanisa saizi imejaa kwa sababu kanisa iko kwa roho ya watu. Na kwa hivyo nyinyi ambaye mko nyumbani mnaangalia kwa online, na najua kwamba Mungu atatusaidia na kutuhurumia tu. So sasa tuko in the third wave ambayo tunajua kwamba imeleta mashida zake, na kwa hivyo ninashukuru ya kwamba tumeweza kuweka services zetu live online. Nataka kushukuru kwa sababu ya technical team na praise and worship na pastoral team na wale PCC members ambao wameweza kuvolunteer. Tuliona church warden asubuhi akija ku make sure kwamba things are okay, and any other PCC member karibu anytime kuangalia tu ya kwamba tuko sawa, na najua kwamba Mungu atakusaidia na atatubariki sisi wote. So ni Easter, na ile message ambayo nilikuwa nataka tuweze tu kuangalia ni Mark chapter 16. So Mark 16 inatuwezesha kuelewa na kuona zile unique experiences ambayo ilikuwa kwa wakati huo, wakati Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Na one of the things ambayo inaonekana sasa kwa hiyo chapter 16 ni climax ya Yesu Kristo kupelekwa kwa kaburi na akazikwa. Na kwa desturi ya Wayahudi ilikuwa ni kwamba mtu akizikwa
Na mnajua kwamba sio kama vile tunawekaga watu kwa shimo futi 6. Ilikuwaga ni kishimo ambayo inaenda ndani and then alafu inakuwa na jiwe ambayo inawekwa kwa mlango ya hiyo shimo, na ilikuwa jiwe kubwa ambayo ilikuwa ina make sure kwamba smell ama harufu haitatoka. So all preparations ya mtu aliyekufa ilikuwa imefanywa kwa Yesu Kristo, because indeed alikufa. Na kwa hivyo Wayahudi wali-encourage familia ya kwamba sasa tuingie kwa maombolezi, na moto ikaakishwa na kila kitu ikafanywa na desturi zote, mpaka wakaandaa mafuta ya kupaka maiti. But what happened? There is. So Magdalene na Mary Magdalene na Mary the mother of James na Salome, wao ndio walipewa sasa responsibility ya kupeleka mafuta kupaka mwili. Ohoro wa resurrection is going to go very interesting. And in this particular time, tuna focus na the resurrection ya Yesu Kristo. Yesu Kristo wakati alifufuka akafungua a new chapter in our lives and in our faith. Akaleta that hope, akatuliberate, akatufungua kwa minyororo na utumwa wa shetani ambaye inatutesa every single day. Kwa girigiro kwa hope ndio inatesa watu every single day. Na nimesema nao kwamba watu wengi wako na depression, watu wengi wako na stress kwa sababu ya kuwaka hope ya ngai mutaramu oyo. Na nimesema nao kwamba kwa hii text ya chapter 16 ya Marko, ningetaka Wakristo wangu mwogoa pali mulipo muweze kuangalia na muweze kuinternalize na muweze kuunderstand the depth na undani wa hiyo neno ambaye Mungu ametupatia asubuhi ya leo. Matika tuweketa Mary Magdalene na Mary mother of Jesus na Salome, ambayo despite ya kutuweka brought up in the family of faith, hawangeweza kujua kwamba spices na mafuta ya kupaka mwili it is irrelevant gekweni ya Yesu Kristo. Yes, maybe Wayahudi walikosa the revelation, maybe wengine wangekosa ku understand just like the secular world. But idwe ambayo tuko dini wawe itekyo, wala ambayo Mungu ameweza kutusaidia tuweze kuona hope beyond death, beyond disaster. This is a message ambayo ninawaletea ili ndiposa muweze ku understand, because kwa wakati huu ambayo tumesungukwa na uncertainty ya coronavirus, kuna wala ambayo hawana hope ambayo inaweza enter beyond. It is only a true and genuine Christian ndiye ataweza ku understand na kubebana na kanisa in this particular time. Ndiye anaweza kujua kwamba okay, atuendi kanisa, but naweza mobilize my husband na watoto tuweze kuomba, kuwa na reading, kuwa na homily, and then alafu ili ndipasa tuweze kula pamoja. Damoda idha muno all of you ambayo munaangalia online, if you want your faith iweze kuwa rekindled in your hearts, make sure kwamba every single day you read the word of God. Make sure kwamba before you sleep okadhoma kiugo kiangai. Make sure kwamba mnakuwa na devotional series ambayo hivi karibuni tuta introduce devotional series ambayo every single day tunawapatia ka devotion ya reflect before the week ends. And this is the message ambayo Mungu, because labda kanisa imefungwa, labda more everything else kumekuwa na lockdown, but then we know ya kwamba kwa wakati huu the church will grow stronger like never before. The church will continue to fire up na kuhiana kirigirero
kwa watu ambao wamekuwa confused. This is the time ambayo kanisa itagrow. This is the time ambayo families zitathrive na kukua na uhai. I can see na Mathayo Etekio, mzee ambaye anahubiria watoto wake. Naona mama akishika program. Naona watoto wakishika readings vile tunafanyaga na lay leaders. The churches are converting to become churches. Amen. And so in this particular shake-up, ambayo kina Martha na kina Mary Magdalene na Mary na Mama Salome walikuwa na this particular situation ambayo ilikuwa in our face, and then alafu malaika kajitokeza akamwambia kwamba you are looking for Jesus Christ of Nazareth and he is no longer in the tomb. Nimekuwa, and this is our that service, Mungu ametusaidia watu wa Kiswahili service walikuja, na some of you labda pengine karibuni. Kwa Kiswahili service itakuwaga ni watu wanakuja wa Kiswahili service, kwa sababu tumepewa masharti ya kwamba tuthibitishe watu 15, and God, by God's grace, tulikuwa about 10. Kwa hivyo there is still room of about 5 people. Na hata kama itatubidi like let's say tukiona watu wamepita 15, tunaweza kuwa na service kwa hall. Niko na watu wangu, team ya kutosha. Tuko na Joshua, tuko na Nganga, tuko na kina Lilita John, kina Grace, kina Baba Kamau, kina Ken, a very huge team. Na vile tuliweza kukubaliana na chief faith na leadership administration ni kwamba nithibitishe watu 15. Nikasema yes sir. Na kwa hivyo by God's grace, Mungu ameweza kutusaidia kwa yote, ili ndiposa tuweze kurikindle our faith, tuweze kuwa na focus, tuweze kumtumikia Mungu in uncertain times. But I can imagine, and this is a word ambaye ninawaachia nyinyi wote, how does it sound kujua kwamba ule Mungu ambayo unamtumikia omwehokete Yesu Kristo oria omwehokete timokuo nemorioku? How do you feel in your heart ya kwamba you are serving a risen Lord who is Jesus Christ? How does it feels ya kwamba in your own life ukona ate you are putting your faith on a Jesus ambaye ameshinda kifo, ambaye ameshinda ridicule, amedharauliwa akashake up, amepewa majina akashake up, amepitia yote. Actually Yesu Kristo wakati alipokuwa akibeba msalaba alitemewa mate akashake up. Mwathani agosha mno. Despite azile issues, and this is something one of the very good friends of mine alipreach many years back, ya watu ambayo walienda kuzika punda. Walidharau hiyo punda sana, so wakasema kwamba sasa hii punda tutaenda kuizika. So wakachimba shimo, wakachimba shimo kadhaa, futi kadhaa kwenda chini, wakatengeneza, and then alafu wakasema sasa tutaenda kufanya nini? Kuzika punda. So wakati ambapo walienda kuzika punda, sawa, wakasema kwamba watazika hii punda, na what we are going to do, wakairusha kwa hiyo shimo ikiwa imesimama. So the more walikuwa wanarusha mchanga, punda ilikuwa ina shake up, inapanda. The more wanarusha mchanga, punda ina shake up, inapanda. But so saddening, wakati ambapo like Leso wamekufa completely na kuchoka, wakati ambapo walikuwa na sweat everywhere, wakastukia kwamba the more walikuwa wanarusha mchanga, punda ilikuwa inatumia ile mchanga ambayo ilikuwa inarushiwa, ile ambayo ilikuwa inatumika ili ndipasa iweze kumzika, ndiye alikuwa anatumia kama stepping stone kupanda. And this is so significant in our faith, ya kwamba everything ambayo tunarushiwa, it doesn't break us, it makes us more stronger.
Ukirusha accusation kwangu, it makes me more stronger. Ukinipata manayo ukatuweka so strong. Nyondo hariri, the true foundation is our Lord Jesus Christ. Amen. Kwa hivyo nataka kuwapatia hope in this particular Easter. Nataka kuambia kwamba mtuweke strong, mtuweke focused, mtuweke dynamic, mtuweke andome na ngoro ya gweterera Ngai despite ya uncertainty and despite ya challenges. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka tusimame sisi wote and then alafu niwapatia blessings. Nataka tuwapatia blessings, and before blessings nitaombea muhodhi na 10% because he ni service. Maybe wale wako kwa church na wanahitaji kupewa envelope, wanafaa kupewa Joshua, na wale wako na sadaka wanaweza toa, alafu ili ndipasa tuweze kubarikiwa. Usisungushe, just put it here, just put it here, just put it here, alafu ili ndipasa Mungu aweze kutubariki. Alafu ili ndipasa kwa nyinyi ambayo mko na 10%, nitawaambia ili ndipasa mkitoa kwa paybill. Paybill yetu iko displayed kwa screens. Alafu ili ndiposa uweze kubarikiwa. Maybe ushatoa, unai hold by faith, alafu ili ndiposa niweze kukuombea. Na also mnahitaji kujua kwamba the church is open in the middle of the week. Unaweza kuja anytime kuja kuomba Ngai wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya ile collection ambayo imetolewa. Tunakushukuru kwa sababu ya 10%. Ya kwa Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo that you may be seen in the lives of your people and in our families, oh God. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba everything has gone down successfully, oh God. What a mighty God we serve. And therefore, Lord Almighty, tunaomba kwa sababu ya hii collection, tunaomba kwa sababu ya 10%, ya kwamba Mungu ibariki, na wale ambao wametoa kwa paybill, Mungu bariki kazi ya mikono yao, Mungu asiwahi pungukiwa na chochote. Na tunaomba Mungu kwa sababu ya Thanksgiving na any other offering ambayo imetolewa, tunaomba ya kwamba Mungu uonekane kwa kila njia kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na leo horeri wa Ngai uri watengemenyeka uri utarie uri ukarengoro shanywa na gweshiria kwa nyine gatha mutore mumenyete Ngai ona mumwendero nake muru wake Yesu Kristo mwathani witu ningekera thimu kia Ngai mwene hinya wothe ithe na murio na roho mutheru kiroiga na nywe na kiroikara na nywe hende ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na nywe mogia na thikũ njega ya Easter, na Mungu aweze kuwabariki. Tutaendelea kuwajulisha services zile ambayo tutakuwa nayo katikati ya wiki, na najua kwamba Mungu atawabariki. Muthie na wale ambao tuko nao hapa kwa service na wale wako nyumbani, muenjoy wakati mwema wa Easter. Asante, God bless you. Thank you, Ngai never yonawe doaku. Thank you, Ngai never shakunyige takwabaria na dawosho tere.